Republic of Kenya, Archbishop othe aria me guku, family ya baba witu Mathenge wa Kabuthu, andu aria othe mokire guku aidi ni undu wa kumagaria baba witu. Nie ndikwenda kwaria maundu maingi o toguo mwaigua senator akiuga nie ndire muteti, nie ndi manager, mundu uria wandikite andu aingi thiini wa Nyeri. Na inyuothe ni muwi ni mugaga no Wanguku, no Wanguku, no Wanguku. Amen. Uria ngwenda kwira Deputy President, ithuĩ tũrĩ andũ aku a moko mũnene, na tũrĩthiaga kũndũ guothe tũkĩrutaga wĩra waku tũrĩ andũ a moko. Nĩ ũrekire wega mũno, ũrarũa na njohi, anake maratiga kũnyua njohi, anake acio rĩu magĩte na hinya, nĩ marahota kũinũka mĩciĩ, magakoma gĩtanda-inĩ, magaikara hamwe na family ciao. No gwakinya mũthenya, tondu mathina ni maingihire muno nikio maranyuaga njohi ati morire mathina magathie shopping center. Turakuria na gitio, Your Excellency the Deputy President, initiate maundu ma guthondeka industries, cottage industries, nigetha anake acio maratigire njohi ri mone undu wa gwikaga na marere family ciao. Nie ngwenda nginyoro hau ndimutige na thayo wa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ mũnyendete na nĩ njũĩ nĩ mũthite mũnyende. Ithe mũtinyendete, ithe mũtinyendete. Thengiũ mũno Deputy President, nĩ wega mũno nĩ gũkaga kũrĩ andũ aku. We really thank you na kũroraga gĩkũyũ gĩaku. Nĩ wega mũno rũgamĩrĩra nyũmba ya mũmbi o ũguo mĩrũgamĩrĩire. Wahome thiĩ na mbere kũrũgama gĩtĩ gĩa senator. Senator manarũgama gĩtĩ kĩa governor, ange makagaragara, ndukanetikire kugaragara. Ni wega muno, ni wega muno. Asante Wanguku, asante sana. Siku ya leo na ninataka kumtambua Archbishop Emeritus Njoroge. Nimekuona, sikuwa nimekuona, asante. Gwenda kuga muthenya wa mothe ndina gikeno muno mam, tondu njukite guthika njamba ndi governor wa Nyeri, njukite ni gwitira njamba ino yumite tiri-ini uyu ukomete haha Amos Mathenge wa Kabuthu ni umwe wa aria mari laini-ini ya njamba cia bururi iria ciumite itura riri. Dedan Kimathi wa Waciuri aumite tiri-ini uyu, tukagĩa na Wangari wa Maathai aumite tiri-ini uyu, twina governor wa mbere wa Central Bank wetagwo Duncan Ndegwa aumite tiri-ini uyu, tukagĩa na president utari woneka ungi wetagwo Mwai wa Kibaki aumite tiri-ini uyu wa Nyeri. Tugathie na mbere tukagĩa Archbishop wetagwo Kahihia aumite tiri-ini uyu witu. Tugathie na mbere tukagĩa ungi wetagwo wa Ng'ombe ari o guku na aumite tiri-ini uyu. Ugikirora Your Excellency ni kuga along that line turi na njamba, tondu nginya riu thiini wa bururi uyu njamba iria ironeka enyitireire president yumite tiri-ini uriku. Koguo tukite nigetha twitire njamba ino itu ihurukite, ni tondu thiini wa bururi wa itura riri ni kuroima andu mena hinya. Tugakiuga tukwenda gucokia ngatho, nie ni ndamumenyire na no wega Your Excellency gukwira kiria giatumire ona unjareirie mwena President Ruto njitikire kuoya muthuri uyu gwitwo Kenani ri ni ria twacemanirie na mheshimiwa na Archbishop Amos Mathenge wa Kabuthu, na akinjira ati muthenya uria anyitirwo agaikio thero ni undu wa kanitha, mundu uria warutire milioni 1 akimuruta thero ni uyu. Giona mundu wa magegania na nikio ona unjareirie na President Ruto na munjirite mundu ni mwega na muheshimiwa kagucia riu ngihura muhuri
Ungiona mundu ukuruta million, in fact augirio ajiririo ati rita riakwa ria mbere kuona million oguo yari ikuitwo ni waru we wake nanire akimuruta thero gikiona undu wa magegania koguo ngiukite ni tondu ni ngoretwo na relationship nake na ningwenda kwira mam wiyumiririe ukoretwo moko-ini mega ni uraigua ati ona kiumia kiu arathia kwira no uraria indo ciake riu cirie wega tondu uragetigeirwo kana tiguo ucirie wega wiyumiririe na ithu aria tugikorwo kuo tugerie our best nigetha tuginyitire mam. Your Excellency, ndaigua wagaitho ari uhoro wa widows na ni wega ngwire ati Pastor Dorcas ni aretikirire muthenya wa June 21st ni agoka guku Nyeri nigetha launch sacco ya widows wira ucio hete David Kinanire mararuta na wagaitho na wabichi yakwa ungiririkana Nderitu wa Gachagua atanathie ni ekite harambe na raise million 3. Your Excellency ndakora ndawire itikahutio ituraga ho ni hindi riu turenda harambe yo yathondekwo the widows magie no horo wa kunyitanira na mahote gutwarithia sacco yo no ni turakima educate nigetha mahote kwandika no ni wega gukira wagaitho rimwe maundu ma widows marituhaga tondu muri gucanura njuire mwathie Sunday mundu rari windo ira gwekinya oke ningi ni atiga gwetwo windo nikio wona tugitukanirwo ni maundu maya rimwe magaturituhira tondu rari windo last week wathondeka njuire wega kwanja ungikorwo ri medium ukahurio tangi mahiu riu nginya mundu riu indo koguo ni that is a challenge that tukwenda turore undu wa kere ni njiguire mwerwo tariu David Kinanire tondu ni wa idi na idi ndire ndaigua kiuria mutimia wake riri angikorwo ni arire kiamenyeke tene atigae no ndari ndauga angikorwo ni ari akamenyeka te tondu ona tuthiete kanitha na tuhonokete turi o mu Afrika na kiroho kiu kia mu Afrika kingikorwo kiri thiini waku ukorwo tiga mugami kundora uguo randora gukorwo hakiri ndwire maundu ma ni maingi. I would pray reke tutuike ngenagio ni Wanguku tondu ciake ciothe abangaga raini ndahithaga. You get my point? Na that iyo ni agirire iyo ndirariria rume let them know everything about you akokuri kundu kwa hit uguo tariu kwanja riu tondu deputy president ni aratucokirie barari en turorete turanyuaga tukaga njira riu turi biu nginya andu a media matubange kana tiguo. So ciana ni ikuoneka nyingi na ni ngumba gwa kanathari na maternity githe tiguo. So eyo na Your Excellency ndugatige bare yo uthie na mbere ruriri ni ruracoka. In fact turari athiru completely tiga niwe riu muranyitana na president na ndugatishwo ni njikite thiurungite guku twina Wamatinga na leaders turoria wananchi tondu turaigua tukirwa ati twahurana namba na njohi nawe wathie na mbere matigatuthura ri tukoria andu ni mugatuthura ka matigatuthura ni mugatuthura twahurana na njohi kana tukaria mucie takoi tari tuoneka ni mugatuthura twaya imoko iguru nyone. Very good. Ni mugathura deputy president na president marwa na bara na njohi bio. Your Excellency ndukamaka rwa bio ngirikia gwenda kuga as a family Ngai akirerie kumuonekanira. The foundation has been laid. Work together with mom niwe walus the closest friend inywe no kone mwebagite dioi but we riu ne watigwa atari nake na friend riu friend ucio wake maturite nake niwe okwenda ikaikara agoka karorwo na agithie wega ndikie na kugo kanitha witu wa independent
uthio na mbere riu uguo thiete na tucokerie Archbishop Njuguna na Archbishop wa Ng'ombe ngatho cia mwanya ona Njoroge ona kiariho reke riu tuthie tunyitite Archbishop Muthuri nginya uria muratwarithia nigetha kanitha uyu rugame na ni wega turirikanage whether we want it or not uyu niguo kanitha witu wa kirima koguo kungi tuthiaga ni gwitu no ungicoka kihumo kanitha uria warugamire na Mugikuyu akirwa ni uyu witu koguo turugame naguo tutigetikire turi na guthukaga umwetikiria tuingiria ciongo kuo ithu ateti tondu ithu ni tukoroganaga kaingi muthoga tuoka kuu tukamukorogania tugakorogania but for now dekie your excellency na gucokeria ngatho ni uria utusupportete kanitha uyu ni turai na gikunurano kia mabishop meri bishop ogwetwo Gathegea Joseph na tuli na Harrison na kira thutha wa Archbishop kuhitukia na maundu maya ku happen iramuvu nginya mweri 5 giti giaku kiri oho kana tigua ni tugakorwo tugwetereire uguo niguo njiritwo ni kanitha ati tugwetereire uguo niguo njiritwo ni kanitha ati jaria na deputy president na ndirenda kugweta asupportete